Ũhoro waku mwĩrori wa Mombi's TV, gũkũ nĩ kwa Mombi's TV na nĩ ngagĩtwo Mombi Bashira, ngakũnyita ũgeni o rĩngĩ na ndĩragĩtanya atĩ mũthenya waku nĩ ũgĩkoretwo ũrĩ o mwega. Ona niĩ ndirĩ na ũru, no kwenda gũkũmenyithia marĩa mothe marakĩhanĩka online. Na before ngũmenyithĩtie, no ngwĩhoya ũtuĩke wa gũ subscribe, gũshare na kũrekaga video citũ hĩndĩ ciothe, na ũgatigaga comment yaku hau comment section nĩgetha tũgatuĩkaga a gũkĩaranĩria nawe hamwe kwa hamwe. Oho ndũga skipage ad nĩgetha tũgagĩtuĩkaga a gũkĩona kĩndũ. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrecikĩgie Waithaka wa Jane, na nĩwe mũini mũnene mũno wa mũthũngũ na ũrĩa ũkĩgĩte ngumo nene mũno makĩrĩ hamwe na brother ciake. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ agĩtuĩka wa gũgĩthiĩ page-inĩ yake harĩa Facebook, na agĩtuĩka wa gũkĩandĩka ndeto ciagĩtuĩka cia gũkĩmakania cikĩgiĩ son yake, akĩandĩka Liam, goodbye my son, rest in peace. Na akĩonania atĩ hena kahĩĩ gake, kana gake gagĩtuĩka ga gũkĩhurũka, na nĩkĩo akĩandĩka rest in peace my son. Na andũ makĩhũra na hau comment section-inĩ magĩtuĩka a gũkĩmũmĩrĩria mũno, no ndakĩrĩ arakĩaria arakiuga arakiumũkania nĩ hihi kana nĩ kane biũ kana nĩ kana hihi nĩ mwana wa brother yake kana hihi nĩ wake. Nĩ tũkĩũĩ atĩ Waithaka wa Jane nĩagĩkoragwo arĩ married na nĩ akĩrĩ ciana ithatũ, na nĩ akiugaga, twanaigua akiuga nginya gwa kũrĩa rekiciu menene atĩ nĩ akĩrĩ ciana ithatũ na nĩ akĩrĩ na mũtumia. Na andũ magĩtuĩka mamakĩte mũno nĩ gũgĩkorwo atĩ nginya gũtikĩrĩ mũndũ, Waithaka wa Jane ti mũndũ ũkĩonanagia maũndũ na bamĩrĩ yake mwena wa online. Nĩ gũkinyanĩire nginya thaa ici gũtikĩrĩ mũndũ ũrĩ wakĩmenya mũtumia wa Waithaka wa Jane no. Na oho andũ matikĩũĩ ciana ciake nĩ irĩkũ, na hihi tũtikĩũĩ, hihi tũgagĩtanya atĩ nĩ wendetwo nĩ gĩcigo gĩtuĩke cia gũgĩbanwo wega, no ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ agĩtuĩka wa gũkĩlose son yake ĩgũgĩtwo Liam. Na ithuĩ tũkiuge atĩa? Tiga tũkiuge gakĩhurũke na thayũ, na Waithaka wa Jane agĩtuĩke wa gũkĩgĩa na ngoro hũthũ, oho agĩtuĩke wa gũgĩkorwo agĩgĩtĩkĩra atĩ nĩguo wagĩthiĩ, tondũ nĩguo twagĩtuĩka a gũgĩkorwo tũkĩona harĩa page-inĩ yake ya Facebook, o hamwe na page yake ya Instagram. Na we ndiũĩ mwĩroreri witũ ũngĩkĩra Waithaka wa Jane atĩ nĩgũgĩkorwo nĩagĩkoretwo agĩkĩendwo nĩ andũ mũno, na njata yake ĩgagĩtuĩka ya gũgĩcangarara kũndũ kũnene. Na tũgakĩmwendithĩria agĩtuĩke wa gũkĩhona ngoro na ihenya, na oho kana gagĩtuĩke ga gũkĩhurũka thayũ, o hamwe makĩrĩ na wa Jane Brothers, oho na mũtumia wake, magĩtuĩke a gũgĩtĩkĩra na kana gegũgĩtwo Liam. Liam Waithaka agĩtuĩke ga gũkĩhurũka thayũ, na magĩtuĩke a gũgĩtĩkĩra. Na wakĩrĩkia kuona video ĩno mwĩroreri witũ, ndũkariganĩrwo nĩ kũ like, ndũkariganĩrwo nĩ gũkomenti, oho gũ subscribe na ũshare. Na no ngwĩhoe ũtuĩke wa gũtiga comment yaku hau comment section-inĩ, ũrĩa we ũngĩkĩenda kũmĩrĩria Waithaka wa Jane, na tũgagĩtanya atĩ nĩ agũgĩtuĩka wa gũgĩbananua ndeto, na nĩ ngũgĩthiĩ na mbere na gũgĩkwĩra ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Gũkũ nĩ kwa Mombi's TV na nĩ ngĩgĩtwo Mombi Bashira, subscribe na ũgacaga video citũ, oho ũkalaikaga. Na nĩ tugaga nĩ ngatho mũno, we don't take it for granted, nĩ tugaga nĩ ngatho nyingĩ, tondũ ti ũndũ wa kawaida we ũgĩkoragwo ũkĩrorera video citũ na ũgagĩcagũra TV ĩno ya Mombi's atĩ nĩyo ĩrĩkũmenyithagia marĩa mothe marakĩhanĩka online. Nĩ ngatho mũno
uhutiga kengere ruga kadigana niko uhutiga kengere kau nigetha hindi ciothe da upload video jero wagituika wa gukimenyithio ni tondu ni tuguthitu gukimenyithagia maingi makigi mwana wa waithaka wa Jane na process oda iragithina mbere ni thank you.